Igoti nene ria Kirinyaga rikuihurite ki onjoria aya metereire itua ria mucirithania Lucy Gitari ria kana ni kihoto biacara ciao kuhingwo mahinda kwa mahinda ona thengia ya gukorwo makihingia mawatho mothe ma wendia wa njohi. Gikeno gitinahithika mothiu-ini mao thutha wa mucirithania Gitari kuga ihoto ciao ikoretwo ikiagararwo. Ensure that the rights which are threatened are not violated before the matter is heard and examined. I will therefore grant conservatory orders. Kuhitukira wakiri Ndegwa Njiru, onjoria ya mandikithitie cira igoti-ini makiuga mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Karanja Kibisho unyitaniri-ini na maabithaa angi a thirikari makoretwo makimagagia hatari gitumi. They have been closing down my clients' businesses on allegation that they are not operating within the confinement of the law. Onjoria aya riu meguthie na mbere kuonjoria ota mutugo thutha wa watho wa igoti kugiria thirikari kuhinga biacara ici ginyagia ciroyo ugatwithanio. The provincial administration, neither the PS, neither the county commander, neither the county commissioner can close down my clients' businesses. Kuringana na wakiri Ndegwa, hatire ngucanio o yothe iriho gatagati ka onjoria ya na thirikari ya county na uguo thirikari nene ndibatie gukorwo ikiingirira biacara ciao. You know that the question of licensing is a devolved function, and so the question is whether or not the provincial administration, which is under the national government, has anything to do with issues of trading. Ni ahinyiriirie ati gutire mundu we iguru ria watho akiuga maabithaa aya maga gutia watho wa igoti mabatie gutashukirio ikinya. Cira uyu ugathikiririo tariki 24 mweri uyu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wandurwa.